Atugateri ni athini muno. Ni ndirenda thina. Ni ndatigagira thina ucio kirato nikiinamite. Eni. Na gitumitwo maita maingi muno haria mbere. Kengethagio guo. Nona gicapucuta kengetheti guo. Na nigitume. Na nigitume. Ni na kengwire kagira thuti iyo. Ni ndona mutugo ucio ati sandi ura ndamuonire ri. Ni ndamenda gutuika mutungateri hau ri. Ai. Niona nginya ke katiba yakwa ri. Ndambire ngimwira twambe turikanire ndigatungatanie ndi muthini. Ni neke ngwire SYMO. Ndonire mundu okoya kanyamu keho gatoi. Keho twendagia ciringi 200 wakahana thimu. Kahinywo kagabaga akagamba guo tundu gatwana gaguthaka na twana. Mundu ucio handu hoke handu ha thoko arugamite oguo ri aina metetata oguo tondu ni muraihu araihite na guku ekunjite oguo nigetha iganire thoko no thoko ni cigitagirwo ni undu wa mbura Ibrahimu ndemoyo oguo na to Ibrahimu araika Ngai ni ngucoka ndumirwa ingi muno ni SYMO Ngai andu manageria kunjuraga na mucinga na ngi na kibindo Ngai akanjoya kindaya oguo akandwara gwakwa nyumba. Murega arata nyendete muno ni ndamugeithia muthenya wa umuthi na ndamunyita ugeni muthenya wa umuthi mwe karibu sana YouTube channel ino itu ithuothe tugira guko ni gwitu ithuothe SYMO official YouTube channel ngai wamwe amurathime ni support yanyu na nie ni ndimwiraga ni ndimwendete muno na itanathie muno ngwire uhoro mwega uhoro mweru uhoro mugeni ndinaguo ati ndina project njeru kuma gwa tayari lands and housing ndina project njeru muno neno niyo video ya mbere kwanira project ino neno turamita Matu phase 9 gwendeirie Matu phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 phase 5 phase 6 phase 7 phase 8 and this is phase 9 phase 8 ni rendera kwendeirie tutanamba guthie na nyuki na riu tondu ni ragithirire ri nithio tufikire na project ingi njega muno Matu phase 9 ni handu hega muno handu ungirima yani handu ngiaka mucii wa guikara tondu ni njune mukuona mbica ikihiuka kuguo ni ukuona handu hau ria hakitwo micii miega ya bata muno micii ya gorofa mansionate bungalow handu hena mathukuru hau hena thukuru witagwo Mutwe primary school hena Mutwe secondary school na no mita 400 tu kuma barabara-ini ya Arami main road barabara ĩrĩa twĩtaga the Greater Northern Corridor ni mita 400 na mugunda uyu riu uhutitie bara iyo ya kuingira mugunda nona barabara ĩrĩa ingiraga mugunda riu uhutitie bara na ni bara njega muno bara ona kungiura ndungikwama kundu guku ni kundu kwega muno ni ngwiraga horo wigi town ya Kabati town ikurite na rate nene muno town ya Kabati ina hau mbere na ni Kabati ngwiraga ni Kabati ĩrĩa ya Matu town iyo kundira kwirire taru last time tugithina ku brot ku ciumaga 300 uguo thaici brot ciuma milioni 2 uguo kundu ku ni kurakura na rate njega na kuma mugunda-ini uyu nginya Kabati ora ndigwiciria no nine ndeka 5 kufumba na kufumbua utakuwa Kabati town uguo ni handu hega muno we urenda gwaka kamucii ga guikara we ungienda kurima ungienda kuhanda itunguru tuboco taru hindi ya mbura by the way andu ni marahanda muno na ku we ungienda kurithia ta tuguku kana tuburi uguo handu ha ni hega muno thitima security kundu guthaka muno na ni njui ni mukuona video hau broti ici ri ni 130 cash installment ni 150 cash ni 130 installment ni 150 installment wiragwo wambe urihe deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na kundu guku ri utinangirio broti cia 50 by 100 no akigwo ni broti nene na 50 by 100 jihoru wega na ringi ni ukoraga ni ikirite na undu riu ugwika ni kuhura na theno 0715999909 maranirie na muthuri wetagwo Kamori ukimwire uri ohana hihi kana urenda kuriha na installment kana urenda kuriha cash na wiragwo wariha cash taito thutha wa mweri umwe koragwo ina taito yaku thogora ucio ndakugwetera ni including title deed na onani no uhurire thimu ukienda enquiries cia broti icio uguo ri ndugacererwo
wihike na hinya stanathira. Namba yako ni 0724333313. Now I have a guest over here. Ni mvugata ya Ngai, mutumia ukoretwo agitungatwo ni Ngai gwa kahinda na agakena muno ni gucererwo ni ndungata eno ya Ngai tondu reke ngwire handu haceragwo ni ndungata cia Ngai ni handu hega na ena testimony gwenda tumithikiririe na arari uhoro wake ti uhoro wa mundu uguo maundu maria kwaria haha wikare wikini muno tondu ni maundu we maritu na maundu ma guteithia we onawe hihi ukihone wi hari uri na hihi ona no mugiteithanie kaundu nake hihi na tondu ndungata cia Ngai ni ciaragia na Ngai na akaigua ona yo gikorwo wi handu hihi wi hatikaini kana wi nondu warie nake nijue Ngai no agukuigua riu ri karibu sana apostle karibu asante sana SYMO de mwega kwega muno kuria nyiri kwerwa atia kuria thaya ni kwega na guku Nairobi roiro turi ona thayo niguo na Jesu akoretwo ari mwathani niguo ukigeithie arata yako ni ngumageithia arata yaku na ndimere muthe ni ndi haha gwa SYMO ni ndoka kukiheana testimony yakwa niguo na ndungataga Ngai ndi muhonoku nyambe ndimere uguo ndi muhonoku na ni nyenda Jesu na ndi mutumia niguo wa ciana ithatu na gacucu kamwe wow niguo na ndikire muhonoku niguo na nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia na toro uguo ndikire muhunjia ni tuguthie tukiigua testimony yakwa nigetha umenye ritwa apostle Mary Gatemi ndaheirwo ni Ngai niki okay na ngicoka ngiheo kigongona gitagwo Army of Christ Ministry ni tondu Army waigua Army ni jeshi itoretie ogwo nani ndikire jeshi yaumire handu nigetha heo ritwa riu title ya apostle na heo title ya kanitha witagwo Army of Christ kou ni kuga maundu macio meri ni ukuigua rugano-ini niki giatumire Ngai akindu uguo na juge ujagia na kanitha wa ucio wa Army of Christ niguo kuria uthaya na kukuruiru na toro uguo niguo ni ngoragwo ngika andu deliverance okay na ni hoyagira andu makahona na tikuhona kuria gwa kwiyugithia atikuhona kuria kwa muthenya umwe kana sarakasi niguo aca ni hoyagira andu makahona ni hoirie andu SYMO muno na makahona cancer makahona mahuma muthuthuma makahona ironda cia ndira ona gukuriro ndiratumirwo ni Ngai haro irure no hoirie andu na ni mweri umwe tu SYMO na wiki imwe na ni andu already Ngai niekite gwicia tukirikia ni ngukuonia message imwe ndatumirwo ni mundu ukoretwo yuka haha ruiro na neke njuge ni nyendete Ngai tondu undu tigwetu apostle tikwigira ndeigireire muthikiriria ni kindu ndaheirwo ni Ngai SYMO ndetirwo ni mwathani ndi kairitu ga tu okay kairitu ga tu muthikiriria kairitu ga tu ni kamundu ka miaka 7 nginya 8 hau nginya 9 niguo na niho ndeteirwo itura ria kuria Gikindurari kuria Kamacharia Kiria-ini niguo ndetirwo ni mwathani baba witu ri ni ari na kiheo kia munabii ari munabii baba witu no ne tuge dini mwe SYMO ri ne itumaga mundu ate kiheo tondu kiheo kia baba witu giateirwo ni dini ni undu wa kwiragwo taru hende moro kwa umire haro moro ni augite mbere no auga ni augite ni gukorwo kuhingithio riu kanitha ria thomaga ri aheana uhoro ucio erirwo ni malaria maria manene maria makuguruka riu nona kiheo riu kiathia akiuragitwo pole igathi kiuragitwo riu baba witu ri ngucene iguire guoya tondu hau niho ambiriirie gutitherio uhoro ucio wa Ngai no na kuhana oro uguo ni no njuge ni ndi muhiano mwega wa andu aria metitwo ni Ngai na magatoria tondu ni undu wa kwirorera baba witu ni ndonaga ni mari na fellowship
yari ya njega muno ya andu mahoyaga mari ya makanitha mothe riu fellowship yo ri ni na inde kana kanini ri rio kana thari ni ndekaga uguo mareka ni ndakomaga mahoyaga makomete the flat riu koguo ni ndete Ngai muno na ni ndathire nyendete Ngai ucio kiwango ndingehotire kwigiririria yani Jehova Ngai nake ni nyendete muno ni kuona uguo mareka ri na niguo ndekaga yani nilikuwa nafanya kama practice riu ni ndathiaga ngakoma thi riu rugano rwakwa rwambiriirie riri haria hetagwo kanda bibiri he njira ikurukite utwamitaga hawa gicimu hawa gicimu ni kari magaikarite oguo kari makabatete muno niguo riu ni ndu wakuonaga ababa na andu angi he mutumio na wathira iguru wakuire thiini wa roho witagwo nyina Ngirethi koguo ndu cio to ni mendete Ngai muno ri na ni ndamakobagia muno riu ni ndekiri atiriri ndatumirwo mugate na cukari haria kanda bibi shopping center ndatumwo ri ni ndathire ngikoma hau kuma thaa 2 kau karima-ini kamutaro kari hau to ni ndirenda kumenya riu uhoro wa Ngai ucio ndi wiki riu keheri-ini wihika wikana riu ndikanaga tu ngiuga riu haha nwanga hena mami kana baba hatire mundu wothe nguthie ngome haria karima-ini karia nginya ndimenya Ngai uyu tondu ni agocagwa andu makaria na rohori makaria na thiomi ri ari o ngienda kumenya riu tondu ndakire kana kanini ri ndathire ngigura mugate ndatumitwo na cukari ni mami mugate riu ngiambia kuria tondu ni njikarire hau mathaa maingi utaikarire kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 7 ngienda kumenya Ngai uyu no koguo ri riu ono ndro makagia SYMO ri ni ati ndimenyaga kana andu ni mabataga kana magaikurukaga to ni ndekorire thaa icio ndio wiki koguo riu ndimenyaga uria gwathiaga riu ni gukoma ukomete kana niki ureka ni ngomete ndorete iguru uguo Ngai anjokerie iguru ni hinguke kana ajire eto ndaigua ikaraga guku matu-ini mayari akwire ni weu ajire weri uguo gocagwo na nduonekaga ri wiu andu magakoma thi magakuhoya tondu ndaigua goto cio wi mwega ndi kana uri wona ona uri waithie kanitha-ini ukaigua kwina presence ya Ngai ukaigua uria andu maiguaga riu kiundu kiu ri riu ndikana no ni kiangiaga ngaigua atiriri Ngai uyu ri njiguaga andu makithioma ngaigua andu makihoya wega na ino ndoi kuhoya hindi iyo riu kaundu kau ni kangiaga muno riu ndakoma ndorete iguru uguo ri ngĩigua ndararia riu ni kindu thaa 7 na ni kuma thaa 2 cia rucini no ni ndaiguire ndararia ndaigua ndararia ngĩciria atiriri Ngai uyu na ndakoragwo kuo o rimwe ngĩmwarĩria ũru ndamwarĩirie ũru ngĩmwona ndarĩkia kũmenya we warĩ ndomba nikio tararia warĩ ndomba nikio tararia na ngeino ukiinuka riu ni guthii kuhurwo tondu riu okuga we mugatengirite wothe kana ndu wariagwo na style karutwo kimbofuru na kuria riu kainuka kihombo yuguo kia iguru kia thiini ni urire giothe riu ni ndarite giothe riu ri ni kwanio ngini ndahurirwo haro niguo haro yari njuru muno no ndinauga uria ngwika ndinauga atiriri ni ngwendaga kumenya Ngai uyu ri ari u ni ndiaugire ngikira oguo riu ndirio wiki na ngikura we ngikinya kairitu ga standard 3 nginya 4 hau uguo hau ni ndirikanaga oguo riu ni ndamenya tondu Ngai uyu ndanaria ri na ndananjira ari kiri no ni ndeciragiriria ri ndomba gwiciria gwakwa ndauga atiriri kandomba gaka ri kana niko Ngai uyu ndomba iciga kandomba gaka kahutukaga guku ni ndeciragia niko Ngai uyu ito ndwarerwo atiriri aikara kundu acuhiriire hindi iyo gutari thi riu gakiuga niki gicuhiriire ni ndomba
ni rä u ndeciragia å guo nä ndagiä kiumire hau nä ndabomire ngurubu ya ile tumetagwo Wairimũ arä ndä na tå kä ambä rä ria mahoya maitå twana twafo no twina roho wa Ngai na nä ekaga maå ndå ona hä ndä ä yo ona gå kwä ra kwä twathira gä ka maå ndå maingä må no tukiuma hau rä u tå gä thiä tå kå rä te tå gä thiä tå gä tukana na gä kundi kä ngä na kå ona kå rä a kamacirie na kå kä anda kä hetagwo anyina mbåi na andå angä å guo na twä twana tå nini koguo tå racira na andå agima tondå nä tå renda å horo å yå wa Ngai må no må no rä u rä nä kä kundi kä u kä a mahoya tå gä thiä rä u rä u nä twambia kå menya Ngai wega na nä twambia gå thomithio nä aya agima a ngirĩthi matå gagatwä ra atä rä rä Ngai rä ndonekaga nä roho rä u nä magä thiaga rä u matwä rä te koguo no ndä rathiä ngä kå raga no ndä bo rä no ndendire kå menya Ngai å yå rä ngä wega nä twarirwo nä tweranire na ngurubu ä yo atä rä rä andå a kuma Kamacharia na kå rä a Kagio-inĩ na andå twahoyaga nao tå rä airĩtu anini tå kä rana nä tå gå korwo rä u na kä ndå gä tagwo fellowship cia tukå å ririkana niä na rä ndä na Wairimũ tå rä andå ana anini tu aya angä rä u nä andå anene nä andå anene rä u a8 a form 1 andå marä kä tie thukuru rä u marä hau na andå aya ahikia anini mahikä te na anake anini rä u må thenya å mwe nä twathire kå ndå na kå rä a kenda Kamacharia ng'aũ kwa ä yo ya kä enda tå gä thiä kwa må tumia å mwe arä o må hiki må nini akahika no na andå atene mahika nginya 8 koguo nä tå må andå anini tå kä rana atä rä rä fellowship ä yo rä ä kwanjia ha maicito ngä å hikä te na kå rä a Karagå rä ro koguo tå kwambä rä ria hau tume na mwaki wa kå igana tondå nä twamenyaga he må rogi wathä nagia andå hau rä u rä ngä rwo atä rä nawe tondå nä waugaga å horo wa roho å yå rä we nä å gå thiä kå hoya må rogi aehe rä u no ririkana ndä o kana no ngwä ka kä o nä ndirikanaga twainire rwä mbo SYMO rwa goro må no rugaga tå twarwo nä Jesu nä we ihiga tå twarwo nä Jesu na thakame yake tå gä ciria nä rwä mbo rå hå thå rä nä rwä mbo rwarä kumbe na hinya nä Ngai å raruta wä ra thä inä wakwa no ndirame ngäigua nderwo atä rä rä hä ndä ä yo twä barabara-inä rä u tå macä te nä kå ndå kå raihu tå rathiä tondå tumä te hakuhä kä rä a-inä tå thiä te Kamacharia magå rå coke tå ikå rå kä å guo tå raina tå twarwo nä Jesu rwä mbo rå u rå rä na hinya må no rä u the more niä ndä raina rä ngaigua hinya wa Ngai å harå rå kä ire må nene ngaigua hinya wa Ngai å harå rå kire ngaigua hinya wa Ngai å nenehire rä u ngäigua tatarä niä rä ngä rä u ngä mera ai rwä mbo rå tå tikwä na rä ngä ndäigua ta ndä raharå rå kä rwo nä roho å cio må the hau nä ho ndambire kå experience hinya wa Ngai å rä a å rutaga wä ra tondå tå gä kinya kå rä a kwa må tumia å rä a rä tondå nä marä na mathä na maingä må no andå acio mara nä magå rå kire mara nyina nä agå rå kire maronake kwarä na mathä na moru må no må ciĩ å cio rä u kumbe må ndå å rä a wa mathä nagia rä nä neighbor nona rä u twekire atä rä twakinya kå u rwä mbo rå u tå kä ambä rä ria rä ngä tå twarwo twakinywo nä Jesu tå kä ina na hinya må ingä må no tuonire må rogi akä ambata irigå nä må tumia anyitä te akahaica ta må tä å guo akaroga å guo akauga nä niä ndamarogire na no igua nä ndä kanaga bo rä u ngä mera nä tå rä rä u handå ha kå hoya tworire nä ndikä rä kana nä kana no kena mwä rä må nene ndarä må tungu må no ndä kanini ngä rwo nä mami rä u twambirie kå ra tå kiuga auga nä werä nä thu nä kå ra tondå deliverance rä ndiahetwo deliverance ndiahetwo gwä ka deliverance hä ndä ä rä kå rä u niä ndioä nä atä å guo deliverance ndäracokire kå heo rä u ndä na mä aka kuma 20 na kä ndå rä u nä twakimenyire maå ndå maingä må no no å ndå å cio nä wathumbå rire niä ngä ona ndikwenda maå ndå macio rä u må rogi yumä rie må gwä ka atä a tå tiakä å ra nä twathi twahinga nyå mba rä u twambia kå nyua cai na mandathi matå kå rugä irwo
Ujikire mu roho iri uri wa mwe twacoka mwere-ini tondu gutire mundu ratwira atiriri hakinya haha ri guthiaga atia gutire mundu watwiraga riu na tona indire hokwo ri ndona indire na roho cio ri nie ndamerire tore tondu riu ndioi maundu maya niguo twathire nyumba tukihingira niguo na tukihinga na gaco Nagashuhi kwa nyina mbui twahinga na gacuhi ri tukiuga tuheo cai turugeirwo tukiambia kuria niguo tugikoma murangi tutioya thira na kuria tuhingira murango tukihinga murango riu ni twambirie ku discuss kahora tukihehanagirira kiundu kiu ri riu ni kiu niguo kwa mundu oi gutire tukiuga atiriri no wega ni twamenya no murogi uri uriaga andu aya ri ni twamenya no tutiri no ndungitui niguo riu ni wira guthi gutambia horo riu guothe riu ni turonire mundu uri uriaga kwa nyina mbui ni turonire maundu macio riu horo ucio ni ugucoka uriganire nie thiini wakwa na ndiurege tona ini ndarigirwo kiu niki ngambia kuona riu thiini wakwa ngati kwina kiundu gitari kiega no ndikwira mundu niguo riu ri ni ngwika kaundu gaka ringi ka kwenda kumenya Ngai uyu no riu hindi yo ndekiri atiriri ndaugire ndi gutire mundu ukumenya kuria ndi nginya baba na mami ndathire riu twauma uri andu ciana ciukagira rucini ri ndu matikenya ikaga thimu kare mera ngimugeke o makimuthiruru ni ndathire riri ndehithire riu guti mundu wamenya kuria ndathi ngicoka toro oku nyumba riu ndi mundu wa kindu 6 ngiuga ni ngwenda kumenya riri Ngai uyu kwaria mari ari u ni ndaririire Ngai muno ndi toro ngimwira tu njira tu nduiragwo ni waragia ni ababa ko tangieria ngamura nduri hindu aumagaririe baba ari wi ngari muraika waku agetua ngari akimarehe nyumba akimarehe mana umagario mena mami mathiete kesha kundu gwetagwo Kagio-ini makarehwo makinya kundu kwigwa muno handu hetagwo gikindu haria Thathi hari gwa muno kogwo andu aingi hau ri ni makinyago na we mundu rumeri nduramenya kana ni ukuragwo kana ni ke ukuria ni horu ni mutito yani no ria makinyire makigwa guo no ni mami waiguite guo ti baba aigwa guo ya muno ri Ngai areirie baba witu akimwira ni ucio ndakuhe muraika wa gukumagaria kogwo baba akimenya ino ngari hari na ngari ngari ya thiu ekimarehe nginya mami wathiaga yuhireire tondu ni ara ona riu ni makurio niguo riu baba muigire mbere akimwira we nyina ngari horera ino ti ngari nderwo ni Ngai uyu ni muraika wa gutumagaria kogwo riu maundu macio matumaga nyende kumenya riu kamwira no magadie baba ngikimutariria atiri ari uria waumagaririe ri kwi ndingi ningi athiete akona mbeca atwiraga ngakwari harwa ngaya sijui 80 akona mbeca nyingi muno na ndahuthira gitwara borithi ngamuria baba hindu tondu ari mukigu ri atwarire mbeca borithi kimuhe tigiti ri riu ni mbeca ici ri riu ndari na maundu maingi mangiaga muno akimwe we mutheinuka ni wega muno neke twarire ene mbeca ngoni Angi makumbe atetwo ni mundu muranga na tumitwo ni Ngai akahoere mundu gukiuraga na ndauragirwo ndauragirwo agithia akihoera mutumia ucio eritwo ni Ngai ahoere muranga agicoka ri niguo nire mbeca ihithitwo handu haneane ri eciririe niki ndagahetirie Ngai no nyonaga ta Ngai mutumaga akone mbeca ici no we ri no ndu honoki uria wa tene ri ona kiotene ndu wari na kaurimu kangi ona kioko hana goguo ri hari na ni hari na kaundu metikitie no ni matumire tugie na foundation tondu nie tani nie ndiendete Ngai tondu wa kindu kingi muthingi uria waciaria ari wari murumu na niguo tutuirie na nikio tulemagwo ni kuma wega-ini wa Ngai tugaikara wega-ini wa Ngai riu ri nie ngikoma nyumba ngariro maithori ndio wiki ngira Ngai
omuthi okoro we ngai ucio ri nie njariria niguo unjiri atiriri tondu we maundu ma mothe ni wikaga ngimona baba gatwira ri aria niguo ario muthi nguone ario muthi nguone mwathani na ngai ni muhokeku ni aririe haya ni akwaria he nie ndonire riera-ini ngwiciria ni maitho ndahetwo hindu na ngai ndathondekete maitho maya tondu ni amathondekete ni hetha hote kuona niki thina wa mundu ni uriku riu nie ri ndonire araika guku iguru ni ndio ndonaga na kitondu ndi nyumba thiini ni ngona mageka uguo ma aingi magacuhirira uguo magacuhirira gwitu makauga tarora ni guku kwina mundu kwina kana kararerwo ugatwika mundu munene wa ngai na ni agateithia andu na ni akaruta wira wa ngai araika ingi muno riu ni ndarora uguo ngarigwa atiriri riu ni kana kariku kumbe ni ngai arariria no ni ndiraridia menyaga nenie ndeciragia hihi ni mundu ungi witu tondu heke ni kimwana kia my sister nakio kiaheanite uhoro wa ngai giki nini koguo ni ndeciragia no ko nikio hihi ngai araria uhoro wakio no ni aragia uhoro wake wakwa araika acio kuu gwitu mathiururuka ri makiuga kuma umuthi ri ni ukwambia kuheagwo uhoro ni ngai na kuma umuthi ri ni urigitagirwo ni ngai na ni ukuhe na ni araika acio rona ko iguru ri ni mari kugitagira kuria guothe urithiaga na riu nigetha wone ngai ni ambia gucokeria ari uri handu hanjokerie we ari kiri ni ndandikiirwo ruthingo ruthingo-ini ngiandikirwo Mathayo 24 yandikirwo ruthingo-ini hindi yo nyumba ciari cia tiri ikiandikwo hau ni ngikimithoma Mathayo 24 wega ngimithoma uria wothe yugite ngicoka tondu ndioi guthoma Gikuyu ri ngihota guthoma Gikuyu wega ngicoka ngirwa atiriri ni kuri na ngari ikugwa haria Maremwo ya deputy headmaster witu kuria Gikindu na tondu ndui kuhingithia nikiri ni ungiahingithia no nigetha umenye ngai ni akwaragiria na yakwendete ri ngari yo ndagika 10 ni kugwa nigetha umenye ngai ni akwira maundu maria mathiaga na mbere na noguo gwathire ni yagwire no ni ndambite gukena muno na ngiuma niki ndakigwa he ngari ikugwa na ni nderwo eni na ndiyo kuhingithia niki riu ndigukihe ndikwanira muno kwi mami kianda kimwe nduma ngire mami ngari ya birika ne kugwa wetira ndeka ithano uigwe kigwa riu ndiyo ni uri mocio riu yani bakerera ngari kigwa riu ni yagwire maturaga thumu mugunda-ini wao yagwa riu nie gwikeno kia riu nderaga andu ngai ni anjaragiria itoe ni mbara ndiretha ndikana kani gwikana kanini riu ndioi ni ndakioete kwi mbara ciukaga te mundu endwo ni ngai niguo muthikiririe mundu endwo ni ngai ti guthia thiaga nywe ni mbara to ti andu aingi marenda huthirwo ni ngai na ti andu aingi no ririkane ona nganga mari okuo uririkane ona ngoma ciri okuo riu nani ndikana kanini ndathi kwianika ndikana kani wikana kanini ndahotire nani ndamenya oguo ri tondu ndarwa mbara nditu muno nigetha njuke nduike apostle mire gatemiri ni ndacokire riu kwihitha riu ni ngwihitha miaka mingi nigetha riu ria Mathayo ibuku ria Mathayo riandikwo ruthingo-ini ni ngurithoma wega muno ndarithoma wega uria rihana ni gucoka confirm na kirikaniro ka niguo riugaga ndakirithomaga handu hothe ndathi ngira andu Mathayo 24 irandikirwo haha ruthingo-ini ni ngai uguo no ri mucio niguo he arogi itura ri hau niho riu mamenyeire niguo na ne nguru wa mbara nditu muno no keheane okarugano kanini riu ka uria riu ngucoka nyingire mbara-ini nini nigetha njuke riu nyambie riu kuona araika ni ndathire ni ndaheo ndu horo kumbe andu tuikaranagia nao rimwe na rimwe ri matitwendagira wega niguo either ni wira uria wothe uraruta kwi mundu ngirutaga hihi taguo na ka kuruta na njira iria yagirire niguo ndakenagio ni wira uraruta na njira iria yagirire
excuse me hede ori leu nie ndambia kuga Ngai ni tondu nani riu ningwika maundu ma wana muno kuu riu ningwambia kuhoya nginya riu ndanagirira mundu wi murimo uri ungi ukahoya atia riu ni kuhoya riu ndiakigia na hinya mwe ndakimenya riu ndina Ngai ucio ndirenda riu ndirakihoya riu mahoya maria mundu ahoyaga mwathani turirikane ki waniriire riu ti kwandira hanini ni mundu wi kilomita o 20 ciake iri ri Ngai ni unjaragiria ini na nginya riu mutige mehia nigu chatisha ku to ni ngwambia kumenya nginya Arogi itura ritu ini riu ndani mathina mandecemanirie namo Arogi icio ni makwenda kunjuraga atia no gutire kindu matari mangeria nakio ni ngugera mathina-ini maingi niguo riu ni ngugera maundu-ini maritu muno ni ngukorwo riu ni mararwa nani riu gia biu ona ni gukorwo nginya Arogi gwitu kianda ni my brother wiho witagwo Ndiritu akamakora making'ung'ua na Arogi acio ana otuko ucio niguo ingiakuire no ndigikuite muthikiririe tondu ni urakiona nie ndekire muoyo aca ndagukora makiugo ndu ni kung'ung'uana kuhehanirira kung'ung'uana ni kuhehanirira ni marahehanirira no riu ri we tondu na kiroho ena kio ri ndeciririe undu wiukiria ki anake no na anake ari wa matinde makiumira ciumiri rindi marua matieke ba guthi na ku kanda vivi na riu magagicera akeinuka akora andu igana gwitu ana na ni mara muthuri umwe na atumia igana atatu na ti tuko na ti mathaa manini ne thaa 4 cio tuko onjira umaumirio kundu kuraihu no ngikundu kuraihu na kieri mari hakuhi riu amakora ri ndeciririe niki no riu ri twacokire kumenya rucine gwakia thutha wa maundu mandagereire Arogi kire andu akire magukite gwi tondu ni ukugerera maundu eni utuko cio utuko cio maundu maria ngucemania namo maki twarikirie kuria wega na ciari ndeta gwikara muno hakuhi na baba twekiria tugitigana wega baba ndoigua kiri muhoi agikihoya mahoya matuhoyaga mega tugithie gukoma na tugikirikia kuhoya na baba itu ngwira ri mundu wari na mbeca acokire gutuika muthini tondu kiria we nakio kienda kugitirwo ni Ngai no ti kugitirwo ni majini na ngoma twathi twatigana ri nie ni ndaregete gukoma kwa ciari akwa ndio kaire ndambia kumenya kuhoya ri ndethiri nie ndiakomaga rumu ya baba ndakomaga na thingira he thingira wari wa my brother koguo my brother mwakomaga rumu imwe nake rumu eno engi atigitwo ni my brother ungi nakiagurana koguo ni kuo nie ndaikaraga rumu iwe atigite riu na niligitondu ni ndaiguaga kuhanda ndaharagererio ni Ngai SYMO uhoro wa kumenya Ngai na kuhoya tondu rumu yakwa yari na hinya muingi muno yo ndahoyagira riu tugitigana nao na nie ngiuma my brother tukiuma nake agithia akiingira gwake na nie ngiingira niguo nie ri nie ona muthi uyu ndiuwi kana ni ndahingurite murango kana ni kuhingurwo wahingũrirwo ona ndiuwi kana ndaingirire ngirigwo kana hi ndaingirire andu aria makihingura murango na ngoma icio ciao kana mekiri ate nie ndakorire utuko thaa 8 na kindu SYMO ri nie ndaiguaga nyumba irainaina kuinaina ati ta ruhuho no ta ruhuho rwa farararara uguo nie ndageria kuhinguria maitho guo ri ndurahota ndageria ona gwika uguo ndiyukiria hanini ri nie ndirahota ndageria atia ri nie ndirahota koguo ngikirigwa atiriri no Ngai ni aheire hinya ne ndirikanaga maitho makwa ngihota gwika uguo ni nguona murango wi haria ngiona murango ni kiberi ni muhingure no gukira kuhinga murango ndingiho ni ta mundu mumaniririe ndiraigua ndui ni ndu cingomeire no ni ngomeirwo ni indo nyingi muno ngeigua ndingihota na ndie na hinya mwiri nie ndaremwo ri nie ndacokirio toro ndo itoe ona murango we muhingo ni ndacoka toro ri nie ndaingirire bururi wa cioneki ngiona atiriri haha nja haitu ri hari na nguku ciari hau kiaga
hena andu atatu ndiramamenya na hena atumia atatu na muthuri umwe no igwa my brother ni akoreche tutacio kienda no ni riu ndona ni kioneki ndiro urona riu no ngona atiriri aya andu atatu ri ni ndiramamenya na maritwa mao ono muthuri umwe nake no ndiramume no othe makuaneire kiongo kia ng'ombe no na kiongo riu uria gitinagio githinjiro kiongo githietigagwo mwanya mena kiongo kiiro si kiiro magikuaneirie oguo othe ri marang'ang'ana aria makuingiria karumu kariku ka kiongo kiu no na nie ri ati ona ndi haria toroguo riu ngomete ri ni ndirahota guthie murango-ini ni kioneki ndari horo wakio muthikiriria na ngagiria maingirie kiongo tingimuria tiriri ng'ania kiongo giki murarehe ri tikuga ati riu nie murenda ngue tondu murenda ngue niguo ndiramera tondu ni mwamenya nie ndina kiheo kia Ngai mwanjuragira ki na ni kihoti giakwa nie ni Ngai ndekoririe heire kiheo kiriku twagiana nao marega eri masarenda mauga ni manogire muno muthuri umwe na mutumia makiuga atiriri o ndangiuragika ni tucokei nakyo no tugugitwara ku ni ngucoka ndarwo ni Ngai ndagimara ni kuga ati uguo kiongo gikiri eri maroria twaga kumunengera ni ithu tugukua koguo no nginya tumunenge ni twarutire wira munene muno na muritu muno tondu ni njugaga kwi Ngai matu-ini uria wahonokirie hindi iyo na nikio ndiho muthikiriria niguo na ni twaikaritwo twagiene nao muno tuko ucio wothe kundu nginya maugire ni mahotaga gwita maroho ma devil worshiper ni ngureherwo nginya maroho ma devil worshiper magarie kundwara kundu ndoni ndarehwo kundu na guku Nairobi na kunjira guthie Ngong'u acio Maremwo ni ri maugire ndeherwo ngoma iria nene ndareheirwo devil worshiper makiuga mokire mari Arume ona tufuti twatwekaga tufuti toiro oguo andu atandatu mayuka makenjira icio sarakasi urenda kuruta guku turutage wira nawe ukathukia no nginya tukurage acio ni Maremwo niwe no ithu tutikuremwo niwe no nginya tukurage ngimera twakinya na kuku njira Ngong'u ngimera tafadhali nie ndeithiai no riu witoro ndi haria toro riu ngomete twari oro wa kioneki ni kindu ikoragwo kiho no ni kindu kirahuthika bururi wa kiroho uwe otare na toguo ru ndi apostle miri umuthi ri maundu macio ndungimamenya niguo no umuthi o tondu ni ndagikunurirwo ni Ngai ri riu maundu macio mokaga live na real no hindi ria ri uririkana ni hindi ndiraturainwo ni Ngai koguo maundu macio riu moka na kione no uririkane Arogi mauma okuo mauma oku kienda me wira wao mararuta oku gwitu niguo ni twagithire aria Maremwo ni ri gwatwikire aria a Nairobi mangire makinjoya ni ndimenyaga twathire ndeke mutonde ndekuri twi Nairobi manyitete oguo magucite ni ndirikana haria hetagwo kaka ni twagerire hau ni ndirikanaga tugithie tuthite nao tuthiete haria njira ya guthie haria afya center-ini hau line icio ri hau niho manjirire edwe tekira ni ugukua ngimera no muhe ihinda hoe mahoya makwa ma mwisho ni ndetikira ni ngukua ni ndahoire our father tondu ndi mahoya mangi tondu ndi mumaku ngihotire kuhoya ngihoya mahoya maithe witu ri iguru mahoya kenda ngirikia ria kenda ri ndaiguirie andu mandekia ngikora ndi haria toro no ndire na hinya wa kwaria tondu ni ngiugite baba magiuke na baba icio kenda ni ahoyaga koguo ni angeiguire nowe ni augaga atiriri atugwakia ni thenekaga muno akaigua ta kwina thina gwakwa no ririkana nake kiho giake nake giteumirite biu riu atugwika ni atia wokira gukora murango wi muhingu riu ndikwamba
ngĩũkĩra ndamba ndacoka rĩu harĩa handũ ha gũkua rĩ nĩ ndacoka harĩa ũrĩrĩ-inĩ rĩu ndĩ mũndũ tena ndikuĩte aya makiuga atĩrĩrĩ aĩrĩ nĩ manogire no nĩ gwatigara igana erĩ makiuga twakwĩra wende kana ndwende kĩongo gĩkĩ tũkũreheire nĩ gĩkuũ na no nginya ũkue na niĩ Ngai akĩhe hinya mwerũ ngĩmera ndĩrenda kũmwĩra ngĩkora rĩu nainĩ ndarahũka no ririkane ndarahũka kĩoneki-inĩ ngĩmera tũrĩa Ngai atũraga muoyo rĩu ndoka na hinya ũngĩ mwerũ angĩkorwo arĩa mũnengerire matinahota kũnjũraga rĩu ndĩrenda kũmwĩra weng'ania haraka sana kĩongo gĩkĩ tũratwara gwaku na ndikũmũgweta haha mĩtambo-inĩ nĩ ũndũ wa atibata kũgweta mũndũ no nĩ ũrĩa herithĩtio nĩ Ngai okorwo nĩ arakĩnyona no ririkane mũndũ ũcio watuĩka maũndũ macio SYMO rĩ nĩ mũndũ twĩ ndũgũ mũno anjĩtaga kabimu aheaga indo ciake koguo to nginya mũndũ arĩo nĩ mũndũ ũrĩa atĩtara thũ yake ona arata rĩu merore mũno thikũ ici nĩ kũũru mũno niĩ tũgĩkiuma hau rĩu nĩ kũmamurica rĩu ndĩna hinya ũngĩ rĩu heirwo ngĩmamurica ngĩmera twende marega gũthiĩ nĩ maregaga gũthiĩ makauga gĩtigũtwarwo gwakwa ndakwĩra nĩ ndahotire kũmamurica na tũgĩthiĩ kwa ũmwe wao ũrĩa itekũgweta rĩtwa neke ngwĩre kwĩ Ngai matu-inĩ nĩguo rĩu tũraria ũhoro wa thaa 11 ya rũcinĩ tondũ nĩ tũkũrora thaa gwake rĩu maũndũ nĩ megũcoka mathire tũgĩtwara kwa mũndũ ũmwe tũkĩona twathiĩ kũingĩria gwake mũrango-inĩ akiuga niĩ ndagũthaitha ndũkareke kĩongo gĩkĩ kĩingĩre gwakwa nĩkĩ gĩthiĩ ng'ombe-inĩ ng'ombe yakuire rĩu ndĩrakũhe ũhoro maũndũ ma thaa 11 ya rũcinĩ na tũkĩigua kwa ũguo mbu niĩ ndokĩririo nĩ mbu atĩ ĩyo ndokĩririo ng'ombe rĩu nĩ yakua kũrĩa tugire ndĩmerire nĩkuo gĩgũthiĩ rĩu nĩ yakua rĩu no kumbe nĩ makũgeragia kũmĩthaitĩra yarema mambia kuga mbu na niĩ rĩu rĩ ndirĩ na hinya koguo ndirahota kuga ũndũ no kumbe Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ ndahotire kwĩikia thĩ gĩtanda-inĩ ndenyugutirie ũguo ngĩkuruma hau no ndakorire mũrango nĩ mũhingũre ningĩ ngĩkuruma ngĩthiĩ ngĩringaringa kũrĩa gwitũ guo makĩigua ngĩharahara mami na baba magĩũkĩra rĩu nĩ mokĩra magĩkĩngora thĩ magĩkĩnjoya makĩnjũria karĩ kĩ mũmero nĩ ũndũ wa ndaitu akũra nĩ manjitĩte mũno a devoship nĩ manjitĩte mũno ndingĩahotire kwaria koguo ndiahotire kwaria no magĩka wega mũno fasta magĩakia mwaki makĩhiũhĩria maĩ mahiũ magĩkĩrwo cumbĩ ngĩnyua ngĩhiũhĩrio cai ngĩnyua na mwaki ũgĩakio mũnene mũno rĩu nĩ hĩndĩ no twaigua mbu ĩkiugo kũrĩa rĩu baba akĩenda gũthiĩ gwĩtĩka mbu na nĩ ngamũringaringa tiga gũthiĩ ngamwĩra tondũ rĩu nĩ ndĩramenya nĩ ndĩna ũhoro ũyũ no rĩu aya matiũĩ koguo magĩgĩikara thĩ nĩ twaikarire we ta ithaa rĩmwe nĩ ndahotire kwaria thinacara-inĩ na kũmaka tondũ ndakĩrĩ mũndũ mũnini na nĩ makire mũno no rĩrĩ kwĩ Ngai matu-inĩ ngĩkĩmahe ũhoro nake mahe brother agĩkorwo okĩra akiuga andũ acio mwagweta rĩ acio marĩana niĩ ndĩmakorire thaa 4 cia ũtukũ ngiuma Kai agĩconfirm agakiuga na ndaraugĩte no nĩ aconfirm nĩ aramakorire andũ aigana ngĩmatarĩria tondũ ndauga ng'ania ona matiũĩ kana nĩ njũĩ ona ũmũthĩ ũyũ maũndũ marĩa mekaga ona matiũĩ tondũ ndamenyire nĩ ngwĩhitha tondũ hau nĩho ndambĩrĩirie kwĩhitha nĩguo nĩ ngũgĩikara ũguo rĩu njikare nginye class 8 no ndĩragio no niĩ mũno rĩu kũu gĩcagi nĩ ngoma ona 8 ndarĩkĩirie kũndũ gwĩtagwo mũkũrwe-inĩ tondũ rĩu ngoma nĩ anganganire na niĩ mũno nĩ ndaumire kũu rĩu niĩ ngĩona aca ngiuma gĩcagi ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo ngĩkora my sister ngĩkangari
itanamukora kangariri riu nigucoka ni ha ni gukwiraga ni ndambire kwihitha horo uyu tondu ndonire ni ukunjuraga na ngwire atiriri andu aria ingi muthikiriria wonaga aguruki barabara ni laini ihitanaga agia rege ni Kuragwo magakirogwo tondu maiya indo ciene no namba nene nayo ni laini eno ihitanaga tondu na ihe handu hakinyite ona andu makeciria ni ndiraguruka no ni ndiare muguruki handu nie ne wera wa Ngai wa ndituheire tondu ndendo njeke ni Ngai na ine ndirenda kwihitha ne ngwihitha kuma miaka ya 14 SYMO nginya miaka 18 hada cokereirio horo cio na ndikucokera ati ni kwenda ndaucokia tondu Ngai nake riu ni oka urikane he mwakwa ekirire thiini wakwa ni arenda ukinyanire na ni ndetigeri tondu arigwa atiriri ithe ndukuna ni mekunjuraga niguo ni ndaumire hau ngikihitha we kahinda kanene oguo ngihitha o nginya na ngikigia nginya mucie na kuria ndathire riu nigetha horo umbuke ri kwa ndahikire ndathire ngiteithia andu acio na njira nene muno na ondi kumagweta tondu ndacokire naguo mucie ucio ngigio muno ni undu wa kiheo giki kuria riu kuhika ku ndahikire ni ndagietwo muno muno tondu ndagio niki tondu kiheo giki ri ona onekera matukanire tondu ndahotaga kuona nginya handu haigitwo nyoka atia ngera tau nderire mamu wako atiriri ucio ku ndaumire no umire majini maya marakuhura ri tondu ni mahuragwo ni majini ciana cia ku ciathia guthoma mae makauma iguru makagwa metha iguru mae meke-ini mata mauma kuria mauma kuria mauma matihanda mauma magoka makagwira mabuku magaitikira mabuku koguo matiathomaga leo koguo ri ati ukimwira majini ngimera Ngai akenyonia haria indo icio cigitwo na ndirutaga wira ucio muthikiriria ahota kunjetha ati ndute wira ucio ni ndaheirwo hinya ungi wa kuruta wira ucio itaguthi kuga ni hakindu kiri leo koguo ni ndahotire kumwira handu tugikora haigitwo nyoka igiri igiri ira cia operetaga mucio ucio tondu kwari na thina muru ku muritu muno na iretwa ku matiahikaga na riria Ngai anyonirie maundu macio mothe na ngimahoera mahikirie andu acio Kuragwo hamwe acio leo ri koguo ri twikarania nao ri ne twambireirie guthumburana tondu ni nyendete kuhoya na wa kuruta wira ri na ni ndihingite kuria muno koguo ni ndirehinga muno nona riu ndehinga muno ri mundu ekehinga ndahotaga kuruta wira wa mugunda muno koguo nake iniro uyu ri ni ndaga thie mugunda uria kia hinya inona ni ngire we ni tukugiana nake we miaka igano na oginya riu handu nginye ndigena depression ginya riu ngome ginya kuria Nyeri Outspan Hospital na njira iriku jito muno ona ndagiaga ihu maka na ire twoke makanjira Ngai mami ndoko onege ihu ringi oguo riu horocio riu ugithenia muno oginya kana kamwe kau maugagira mbu ni gakinyire gagikua yetagwo Samuel ndagaciara ni gakuire riu twathumburana nao muno ri Ngai nyanjaririe riu Ngai nyakwambia kunjariria riu kiheo ni kiambia kuruta wira kiria Ngai akinjariria riu handambiririe training wega biu ya gutwika apostle Mary Gatemi training yambiriria riri aya riu magia muno ri Ngai akenda guthara akinjira utuko umwe ukira rucio ne ngakuringira kiama hau niho ndamenyire ciama ciri kuo Sami nyingi muno ciikagwo ni Ngai ne ngakuringira kiama na kiama kiria ngaringa nigetha umenye ndi Ngai ni nie ndiraria ri undu uria ngwika ni ukaheo ni baba wanyu uyu iniro ngiri cigana ithatu ne ngakuhe ngiri cigana
ni agakuhe ngiri ithatũ no ti wogakorwo agikuhe ni ningeka ndi Ngai connection niguo nigetha akuhe ngiri cigana icio ithatũ ni aheire ngiri ithatũ gwake ũguo ri no hagukuhe ni ndera muthuri ũyũ wakwa ngimwira ni nderwo ni Ngai ni nguheo ngiri ithatũ ni baba wanyu njige wira ngiri icio ithatũ ri cigatutwara kundu gwitagwo Kangari ni kuo twirwo ni Ngai tuthie okay nake we ndari ngarari although hinya wa ciari ni ukoragwo we munene to no twacokire gutigana niguo tondu muciari wa mundu ari hinya niguo tondu ari hinya ni akinjira atiriri haya uguo niguo tukerwo ngimwira ndirakwira mbere nigetho menye ni Ngai uratutuma Kangari niguo gukira uguo rucini tukiaria ri muciari ucio ugire atiriri bona thini aumai we maitu ngukuhe ngiri ithatũ haya ori oreritwo tukirorana muthuri uri uguo tukirorana tukimenya ngiri ithatũ haha na haha Kanga ni nderwo uguo ndiaugire undu ungi ndaugire ni ona ndirenda guthie ndaneona guoko guo ndamerire ni twikarana inyue guku wega na riu ni ri ni ndirenda guthie riu twenda guthie Kangari na muthuri wakwa twikiaria magitikira tuthie twaumirio muthenya ucio niguo tukaenda niguo tugithie kundu gwitagwo Kangari twikinya Kangari ndahetwo maundu maria gwika no ria Ngai nigetha a confirm na kuo niwe wandu moria gwika Ngai ni anjirire ciugo ici akinjira wakinya itura ria Kangari ri ni uguthie no tondu ndui thoko yaku ri wi thoko yaku wikoragwo na ihingo ithano kihingo kia mwena wa rugongo ri he mutungatiri mugacemania nake hau no hindi mugacemania kihingo-ini ri wena ndugakorwo uwi ni ngakwira ucoke na thutha wete mutungatiri ucio no kondu muwi umwire akuhe service ya kanitha yake ni kuo ri hoyagira okay ni ndathire kam oguo ndirwo ni mwathani no guo ngioya kana gakwa tugithina kana gakwa guo riu ku taoni riu nake ni tweciririo atugwika na muthuri nake athie Gikomba wethe twakwendetwa mutumba okay ni tuonire ginya kanyumba ukombora ka magana hau uguo na twaceto muthenya wa kere niguo ndaumire ngithie riu thoko-ini ngithiuruka thoko ngicoka ngiona o mirango uria nderetwe hana ngimitara ngiona ni 5 ngicoka ngiuma na nja na kuria riu ni ndenda kuinuka na mucii o rimwe hakiri kinjira atiriri ni ngicoka thoko ngure kindu kumbe ni Ngai ura connect ciugo cia ni handu ha gucoka thoko kugura kindu ri ndaingirire kihingo kiu kia mwena wa rugongo oguo Ngai ariti ngicoka na kihingo kiu kia mwena wa rugongo ngithie kuingira oguo ri ngigua Ngai anjariria akinjira ucio mutungatiri coka na thutha umurugamie umugeithie mutungatiri na ndumitwo ni Ngai kanitha-ini yaku na ni ukuhe service ya kanitha yaku nigetha hoyagire ku okay ni ndacokire na thutha ngimuruga ukimurugamia ngimwira uguo riu ngimurugamia akinjira wewe ndi ndakuona guku na mutungatiri we guthiuruka muno guo okay akinjira ndi ndakuona guku ngimwandure wanyona guku no ni ngui tondu hatwa semaniria nawe ri niho Ngai aranjie tugucemaniria nawe niguo na ni ndumitwo ni ndi intercessor wa kanitha gwaku na ohe savi emwe ya kanitha gwaku na unyonie kanitha waku hari ukoragwo niguo nake nitetereire oratakwarerio ni Ngai ri ndagianire niguo athire akinyonia kanitha haria wari nake ndutithiria savi o muthenya ucio na nie ngiambia riu nie mangoraga gwa kanitha-ini utuku ngihoya niguo na tonda na kahoni gakwa gatiarwaraga ona ndarara kanitha-ini heho-ini gatiarwaraga ni ndakembereirie kuhoya kuu kanitha-ini wake na ni ndario ni thina kuu muno Kangari tondu mieri 6 ni ndaikarire na njuirite no ndinayo muthi mieri 6 itari arutwo kiongo koguo na muthenya wa ndarutire njuire ngithondekwo ri kumbe andu monete mundu mukuru makiona mundu munini makiuga Ngai
kari kaire tukani tukoragwo nako tugaga ne mundu mukuru no na kumbe thina ni utumaga mundu atuike mundu mukuru niguo na ne thoire thina muno muno na ne hoyagira andu ni roho wa thina ri na ndiendete ona kanitha-ini kuria ndungataga ni ndiendaga ona mundu ona omwe wina thina na gutire ne njui no ukonfamirwo uguo ni andu aria ndungatagira ndiendaga ndaimono ya thina na ne njuru muno na ne tumaga nginya Ngai age kugocwo na ne tumaga Ngai amenne ni andu aingi muno koguo na tugitungataga Ngai ri mutungatiri ona kana mundu we Ngai geria guikara wega ona ukone nguo emwe mihure ethere wega withambe wega nigetha Ngai akonekana thiini witu riu ri nitaikara kuu Kangari meri ni athira igana 6 yathire 6 ri Ngai akinjariria akinjira mutungatiri uri ari ni ambia kumaka ni kiheo kiria gi thiini wa tondu cha gutinda ngigweta maundu maingi ri Ngai ni ekite maundu maingi kuhutukira tondu ndekaga evangelist na nja kuhoera andu muno no riri Ngai akinjira riu tondu thiini waku ndikumbite kwi mbara ri na ndirenda mbara thiini waku ri tugwika atia ni gukuruta kanitha ino gutware kanitha kangi ka makinya meri kari kanini muno kari kanitha kaikarite oguo andu kana menere kanitha ni uri ohana we bata ni umenye mutungatiri the kiari nakio toni hau ni ndamenyeire wega wa mutungatiri na guikara wega na Ngai kanitha kau Ngai andwarire ri tu aramena tondu ndirahota guikara wega na Ngai reke tuge ni wahuraga maraya ni wekaga maundu make haya gutike watekaga ari omuhonoku ona ko hindi akinyire agicoka kiuga we ti muhonoku ahunjagia ni biashara riu ni hindi akwenda kuhoerwa honoke koguo na tie hunjio the makihunjagia tondu ni ahonoku tondu no iguo no cia hunjagia tondu ni maundu make agikaga no ni acokire agikihonoka Ngai ni andutire kou akinjira uthi na bara eno ya rugongo wambate ni ukora kanitha ka Ngai kiheretwa riako agicoka akinyonia kanitha kau gaika ni karika ni makinya wega tiganagira andu ona 10 wega ni kanini no kau riu niko ndekeire training ya tungatiri mundu akuragia kanitha atia kau niko Ngai andumire tondu anjerire kanitha no turikanire nawe riria mukahota kugura mukahota kweheraga kanitha-ini kaigano na mucoke mwake kanitha kane gukombora kane kugura noguo ngamenya thiini waku ni wagimara niguo gakuhe kanitha riu umenyere andu matiowe kira ndireka kuo no ni ndathie ndamera mwathani agocwo ni ngwenda kunyitanagira na inyue no ni ndahithire kiria Ngai andume na tondu wa kuona mundu atangatha niwe uri ni ahuragwo mbara ari ni ndahotire riu kwihitha biu ngigeikara kou kanitha-ini ucio kanitha wari mwega muno kanitha andu ni atare ni andu anga kenda no wina Ngai munene by the way ndaririo ni Ngai utuko ri ndakoraga ni ariria na kia ngiere twahoyaga nao oguo njariria he mwanake wetagwo Charo naragerio ni Ngai akanjira ndandamire we hari undu wiguire Ngai akwira ngamwana Kenya benjuge wakwa ndugecirie ni waku ndirakobia ni njerirwo ni Ngai every Wednesday tugathia kanitha tugatiga kuruta mawira tugakora noguo Ngai ekiri atia koguo riu kou nikuo twahotire riu nana kiaria Charo na mutumia ungi na mwanake ungi ndari wa kanitha yo na kiari wa kanitha ingi hau niho twerereire kiroho tukirira riu kiroho riu turi tukota guthie ngurunga tukahotaga riu guthie he ngurunga ina kuu Kangari tukahotaga riu tukihota kwirira wega tukahotaga every Wednesday twathia gutinda nyumba-ini yo ya Ngai na hau niho Ngai ambiriirie kunjariria muno akinjira riu ni ngumuhe mwene gukuri ngore yake ni ndamiororoia na haha thutha ni akumuhe kiwanja giagwa tondu mutugo wakwa naguo ti u no nginya muonanie uria murathie tondu ndamuheire kanitha kanini ri riu ni mugubatara riu yongererwo ni ndagethire tukiaria nake na Ngai ni tuheire kiwanja riu nani ri ndari na bidii tondu ririkane njeriwo ni Ngai kigeranio giki ndahutuka kanitha urike gwakwo ri kigeranio ndahutuka niguo mutumia uria wari kou muva mutungatiri ni anumaga muno muno kukanitha yo nini mutumia mutungatiri ari mwega ndacokire kumaka na tigirio tungatiri twauma kou
no mutumia wake ri arutite kanitha-ini wa dini muno koguo ndoe horo wa kiroho riu atukihoya Ngai akaharuruka ri ona gatari ngoma koguo ni turumaga muno we nawe wituaga ciari ndugetua kini wothe haririe kanitha ni wenga wikete maundu mothe ni anumaga kunuma riu muthenya umwe ni ndatuire matua niona kanitha ndikwenda ona emwe niguo tondu mutumia uyu anumaga niki ni ndamenyete guthie Uganda kugira indo tuhura biacara kugira indo biacara indo Uganda na ngarehe Kangari koguo mutumia uyu anumari ndonire chance riu ya guthie kuruta biacara ciakwa wega kumbe nake Ngai ari o thiini wakwa otuko ucio ndonire mutungatiri kana athuri a kanitha makinjira twaguthaitha ndandamiri bishop wa Nairobi okay crusade guku utari kuna niwe ciarindi ngimera ni mutumia waku niwe unumaga nikio ndathi akinjira aca mutumia no akurume no Ngai ndakurumite na nie ndikurume mutumia tuguhoya turi ithuothe tondu ona nie numaga atia ngikeigua kumbe ona ko mutungatiri ni muthuru wake ni arumago ndakigeira na hinya hindi iyo nire ngithie ngicokaniriria mutungatiri ni bishop ni abauma Nairobi na moka gwika crusade yari nene muno yari njega muno kuria Kangari andu makihonoka muno ngimenya kumbe ni kiongo marenda gathi twarikia crusade ri ni twageire na revival muthenya wa Sunday hwaini mutumia wa overseer akiuga atiriri ni ndiraririo ni Ngai kanitha ino ni njega muno no kuri na mundu umwe tu utangitume thereme na ni mundu wi hakuhi muno na Igongona ndietwo akirira muno akiuga no atiriri ciari ndi urerwo ni Ngai atiriri ndari gaciari ndo noko ndari kanini akinjira urerwo ni Ngai atiriri we umiririe tondu kioneki giaku gikwambiririo ro haha witikire kwiyumiriria akiaria muno na ningirira Ngai muno ngimwane so tondu nie ndathiaga Uganda riu ri twari andu eri metitwo ni Ngai ku na kionge etitwo ni Ngai ahurage keyboard nake ni akinyire handu akirema akiura agithie Mombatha we athire gitinio kuguru ni Ngai ati ndari kuguru ona thaa ici ni ndaiguire ni atinio kuguru ri ni na ngitikira Ngai rimwe kwa igana ni ndigana kurema ringi kiona yo thautinio me riu ni ndigana kurema ringi ni ndaiguire ure ni ureire wira wa Mwathani no ria ekwo ri ni ndigana kurema ringi ni ngira Ngai ni kwenda gugutungata na riu kuma hindi yo ngisarenda niguo Ngai hindi yo riu ngitikirambie kuhuthira ngiro riu ekatiriri munyitane andu 10 tutire ngikanitha twarendo kindu 13 no atumunanetie ngoro na tuonaga thiini witu kwina Ngai wa mari tungithie nginyita andu acio ni athuri mugwanja na nie no ni ndari mutumia na riu muthuri wakwa ucio twatiganire ngimwira atiriri Ngai ni anjariria tucangane mundu ngiri mwe tuthie tugurire ki mutungatiri kiratu by the way hunjagia na iratu ndaruku ati na nikio ndamenete utungatiri tondu ndonaga ndungata cia Ngai ci thina muru muno nie ngika atiriri ngithi ngibangana no magitikira tukimugurira iratu tukimugurira thuti ya kuhunjia oguo na mashati na thogithi tukithina mbere yani ri kanitha kiambia kwagira niguo Ngai akenjereria ringi ndi handu ngiuma thoko ndendagia thoko ririkana hindi yo no ndirendia thoko ndi muri wa biacara njega ndi handu ngindo koguo kugira ranjiri gwakwa tondu kwari o hakuhiri ngeigua Ngai anjariria akenjira rugamo hau ri ndirikana hari hatha nyingi na ndigacira gaceke koguo mutingihutukana na mundu ungi na Ngai anjira ndugame o hau uri ngirugama njuria atiriri riu andu mandua kuhutuka ri tondu Ngai nenda kunjereria makugerako koguo ni thire hanini uguo ngeikara handu andu mekuhota kuhutukira ngirugama ngirora uguo riu Ngai akinjira atiriri riu kuma hindi ya wanjuririe no wende kumenya ri riu ni umenyete ngimwira eni riu ni ngumenyete
onoko ndi ndirakumenya igana kwa igana no riu ne ngumenya umuthi ndingiuria kana we ndomba riu ne ngumenyete na ngamenya ro rutaga we niguo njiria atiriri ni akwenda kunyonia hinya wake thie njethe ngurunga kuria thiagwo agicoka akinjira wona wauma haha ndugacoke gwaku wira-ini uthie bengi ya Equity Bank wathie bengi ya Equity Bank ri uthie ukore manager tondu ndigagwo nikitumaga andu meciria atiriri nikitumaga ndungata cia Ngai ithereme makenda nginya kuhana ta cio kia hinya ne ire maundu iheagwo ne Ngai matari ma kawaida nona na ne iheagwo nginya mbeca ne Ngai tari cia kawaida na ne ire maundu iheagwo ne Ngai maingi matari ma kawa makirukanite na andu aguku thi ni Ngai akinjira atiriri uthie Equity Bank wakinya hau nja Equity Bank ri uthie uge uthie urugame hau nja uhoya ugukuonia akinjira nguhoya ucoke waingira Equity ri ndukarie na mundu uge urenda kuona manager ne Ngai nahete kiheo kiu muno ndiye kana gwe manager ndanathie kuri we akaga guthikiriria kigethie oguo Ngai anjirite kirigo kana gugithie oroguo ndathire riu ndathire na afroni ciakwa tondu ngiuma thoko ni no kugienda kiendagia ngethie ngikora manager ngitikirio kumuona ngimwira manager ndatumwo kuri we no mundu mwoye nake gukugwa njira we mwega ndamwira ni Ngai tondu ungimwa ni Ngai na ndoi Ngai ri ni mundu mwoine nake gukunja ajira uria ukiri mwega na nje ni uteithagia ni ndie ndamuona ni na Equity Bank ndiwe niko ni ndamiona akundu kana ndiwe ona kana ni ukombagwo mbeca ni ndikiuwi ni ngikeingira ngikimuhe maundu ngimwana ndutaga wira guku thoko na o hindu ndaria nake ri Ngai akihe uhoro akinjira thie na mbere uguo rauga no mwire ni urenda muri na group ya andu kenda muhe oruni ndiraherwo ni Ngai ndi hau ngikimwariria o uguo ndirerwo akinjira ni tuheaga andu a biacara niguo kuona wira wa twatigana nake ndatengerire kuri athuri aria na charo acio na andu angi ngikimera uria Ngai anjira andu kenda tukombe mundu uria kuhotithio ni Ngai wa ngiri 30 wa ngiri 10 wa ngiri 20 gutikaga mundu ukiria ngiri 30 na gutikaga mundu uguthie wa ngiri 10 twakire Ngai kanitha riku ngita mutungatiri nake tukikimuhe horo ngimura Ngai ni anjariria na njira ni tuguteithia gwaka kanitha na kanitha wa kanitha ya mabati the na iguru na ni tugukombora kiwanja na mbeca icio koguo twigicangana twathire kurutia kire na mbeca nyingi cia gukuruta mihuko-ini itu tugethie tugikomba mundu ngiri 30 angi 20 angi 10 twikona mbeca nyingi tukinengera mutungatiri ciothe tugicoka tukimwira atiriri na gutire kindu kia goro ta gutongorio ni Ngai to ni ndamenyeire hau SYMO ati gicunje gia 10 ni ngo ya mundu wothe ni ndioyo guo gicunje gia 10 kumbe nikyo gikuaga maica ma mundu na njiaro ciake na ciana cia ngirwo gicunje kire gia 10 gitigake kanitha kirutwo ni kia mutungatiri ningikira andu aria ngimera nie ndaigua atiriri gicunje gia 10 turute giothe tune mutungatiri okire gwakwa tuko SYMO ni gukena akinjani ite ndagiaga TV riu ni ngugiaga TV niguo kaiguria mwathani kai akena atia uhoro ucio githinia muno na kuma hindi yo ndambirie nginya guteithagia tungatiri ngo ndagitwikire mutungatiri riu nani riu ngiuga na ngiteithio riu tona indake mateithirie ni ndambireirie riu karugano riu ni twake kumuona ire gicunje gia 10 na ici ingi cigithi giaka ndaire kindu agithie kigura mabati mothe akigura mbao akigura kindu giothe twikombora kiwanja ni twani ni mwene hau thutha tukimuriha mwaka mugima tugiaka kanitha riu ri kanitha uyu he handu ndirikanaga watigarite gabati kanuthu kanuthu hare iguru ni getha urike riu ngoria mwathani atiriri ngihoya wanjirire ndarikia gugwakira kanitha ni ukandwa mutungatiri
Kae utarekire kanitha akinjira ti mureku hari aiguru hena handu hata au ni ho roho Ngai egwatagia ngithie ngigura gabati ngire ukirehe Ngai Sunday wengi akinjira ni ndakuhora koguo riu ni ndacoka riu ni ndathio kuria Kangari thoko na kanitha riu ndirathie ringi andu mauka kundura ngamera ehe hari undu njecaire kuigua kwi Ngai ni ngumwe no kanitha no nguka ni twaumire na mutungatiri ucio hau tugithie kwi bishop bishop tutikanitie nake hindi ingi twathie kwi bishop ri guku Nairobi twikarete oguo ri uririkane atungatiri maikarete haha marigiceirie nao maciare ndetwe thutha wa mabishofu iteirigiceirie ni ona ithiuru ri igire uguo riu bishop toro tikete nake akanyona ri wega ri andoro oguo akiuga atiriri ai kai muhenirie Joshua ndagweta mutungatiri no hatigie na thina kai muhenirie pastor fulani mwajirire mwena ciaredi na nie ndarora ciaredi umurahe uhoro wake ni mundu munene kungira ati ni mwahingica riu ngirigwo arauga atia tona hinduraga ndihithite na ndirenda aya mame makumenye ningi maka muno ngimwira ngirugamithia uguo riu na njaro ciakwa ngimwira bishop ngimwira bishop uramakio niki na nie ndi ciaredi na nie ndire na maundu maingi na niona de mutumia guteithia kanitha akinjira we ni ndukaya guthaka nanie niguo to ni ngwenda gukuria ndi ngwinyiheirie unjire atiriri tondu wa gitio kiria utuhete ta kanitha uyu ugetikira gukuria Igongona ni njiragwo niwe wikaga maundu maya kuria Kangari ndaguthaitha unjire maundu meri na ningukuohora niguo ngimuria mariku mbere ya andu aya othe makwiroreire akinjira ndaguthaitha ngwinyiheirie wire andu aya wiu ngimwani ndeciare ndi wa kanitha wa Kangari akinjira tiugo ndirakuria nuramenya ndirakuria riu ngirigura ngumucokeria akirugama kira andu atiriri oyo murona haha ri ona ti bishop ni mundu munene bururi wa kiroho ndamuona ndetigira Ngai ati atuheire mundu kumbe ona Jesu agoka tugage tutiamuonire uyo pastor ri uticiarite neke tu aguteithiririe kuhunjia ngimura ehe ni Ngai ni andutire kanitha uyu njukira ne kuro ni gugukagwo kuriwe na no nginya ikuhire gitio ngikuhoyaga rutha rwa kumako akinjira aca Igongona ni ngikuigira wenda Nairobi wenda ku ni ngikuige ngimwandikinyirite hau ni ndio training niguo ni agitikirire akinjira ni ndakuohora no ngikenda gutungata na kanitha uyu ri nguguteithia ukinye hau Jehova ndaguguki ndarikanirie oguo riu na kanitha ucio ni ndacoka kuria thoko ni ndambia kuhunjia ku thoko kiendagia ngiendagia ona hunjia moka no marauga no manjita makahe ihinda ria ukihunjia tondu ngumo yakwa no irathie gitambaga ona kono ndirehitha no muthenya umwe ri Ngai ni anganirie wira kuruta wira biacara na tone hindi cikite ri nie ku ni kuo ndoneire 300,000 Kangari riu no tige wira ni ngeigua aca riu na maundu maya maku riu ndiramenda uguo ndamendaga ona guo ndakuragia we ri riu ndirenda kumenya maundu macio ndikwenda kumenya ndathimira biacara na ni nyitagirire ndungata by the way niguo ndekaga koguo ni ndegwatagia handu kamurahe ni ndikwenda gutuika muhunjia gwenda gutuika mundu akunyitagirira ndungata icio ciaku andacinyitagirira muno niguo haya ni riu ri ndang'athia ene tuge ni kung'athia tondu ndirenda maundu macio mo mama no ni ndirekoro haria ndathie ri ciana ikauga atiriri kai uri akoragwo hana roi scheme we riu ni maguta marambia kuruta utungataga kanitha riku riu
andu makiundu kiu gikiambiriria muno o nginya ngitikira mbere ya hingurite wira ri ngathie ngamba ngahunjiria andu etikwehitha nigetha ndigatuo mutungatiri riu ngamba nigetha nyonie Ngai ndina wira ndiraruta ri ngathiaga ngamba ngakora andu okoneta he mutumia wetagwo Ahiro kuria Kangari andu ni mamui ndathiaga kuria gwake agituma nguo andu makaihura guo rucini makauga eni dada mere nio kiambi ne mboto hunjira cokyo tuhoere riu ngakimahunjiria ngamahoera ngera Ngai nona ndaruta wira waku gitikiria ni ndute biacara atungatiri ni athini muno ni ndirenda thina ni ndathigagira thina ucio atungatira tunikiinamite eni na gitumitwo maita maingi muno haria mbere kengethagio guo nona gicapucuta kengetheti guo na ni gitume ni na kengwire kagira thuti iyo ni ndona mutugo ucio ati sandi ura ndamuonire ri ni ndamenda gutuika mutungatiri hau ri ai niona nginya kihe katiba yakwa ri ndambire ngimwire twambe turikanire ndigatungatanie ndi muthini niguo kendie kuruga ku tondu ni kundu kuingi turithie ku twambe tucoke oro haha niguo mwathani muthenya umwe yoka akinjira atiriri Ndirakwirire ni ukonyona uthie ngurunga umuthi ni twathire ngurunga na mwana kico wetagwo Chalo ucio ngi ni ariganire ritwa riake andu ni mamuyendagia nguo cia mutumba kamera o hau thoko no ritwa riake ni riariganire ithu twe na Chalo twathire tucereirwo tondu ndirike ndina family na kana ndiheirio ande na muthuri nderugira nigetha ndige kana kana baba wao ri koguo no nginya mbe ndikaheirio ni twagicereirwo na ni kundu kugera githakaini nigetha uthie ngurunga niguo ni twagithire oguo we tutietigagira tungwiciria Ngai ari hamwe na ithui tutietigagira tugithie no handu hakinye tukirigwo hau tuonetio muthenya ngurunga koragwo tukirigwo ni ha ndenda gukwira twatwarirwo ni muraika wa Ngai agioka tukimuona na thutha wake uria hana white na mathagu no agicoka akigarura akigia na kiutheri kinene utheri ucio niguo twarumagirira nginya tutwarwo ngurunga twathire tugithio ngurunga iyo utuko ucio niguo Ngai aririe nani akinjuria nigutumeire muraika kurehe guku mwarigwo na nduri uramenya ndiu ngimwara ni ndirakumenya riu ndina 80% ndigitie ogukumenya biu ni twahoire muno utuko ucio anake acio mari very strong ono muthio ni andu very strong horo-ini wa Ngai na ni twamanagiriria muno ni twahoire muno tuko ucio wothe gugikia na tukiumcoka tukiinuka na ni tuonire Ngai muno kundu kou muno na hau niho riu Ngai ni aheire direction akinjira ndiendaga urute wira nyendaga mathaa 24 ndagubatara ngakwira uria ndirenda niguo naguo wira uyu wagirite ai no ndaremire niguo ni ngiuga atiriri atungata ciaku ri ciri thina muingi muno ni ndikwenda gutungata na thina riu ndegwatagia kau riu ni ri ndaikarire ta mieri 6 ni ndona nyumba gwakwa riu indo cihana kuihoire indo ni ndakombora nyumba nene ucio horo wa Ngai ngiurega ni ngiuga ati ona mundu anjuria kana ire nduhoyagira andu makahona mageka tinie riu uhoro ucio ri ndendo nengerwo ndungata iria ciathiriirio wira ucio riu nie ni ndeheria no Ngai ni aguka na haria gukira ri agukona ni riu ndimwitigire riu hau no ndaririe atiriri niho ndamenyire Ngai ni Ngai na niho ndamenyire etitheru kwi Ngai na ngimenya titheru nigukoragwo na Ngai matuine na nikyo ndenda gukwira uu haria ndamenyeire Ngai akoragwo kuo ni haha ndio kuitura riu ria Kangariri ni ndendagia muno undu nginya neighbors atwendagia nao manjiguagira wuyu muno ona makarehe thina
tondu monaga ta huthagira miti kana Arogi indo ta icio guo nigetha nyendie no uririkane ndari na nemengi itari ya kawaida koguo mundu wothe anguhiriria ri ona mothe noguo andu manyonaga ona TV ni mundu akauga ni nguonire ndarigwa atiriri uguo neme yo ni Ngai uheaga mundu riu ni ngiheo neme yo koguo mundu aumire makombo kigoka kugura indo kangariri oka hari nie ri akwendaga indo cia ngiri ringi 5 akanje ndiwe niki ndaigwa gukwenda oro uguo ri nike ngura ngure tuindo haha koguo ni ndabatara ni ndonaga andu 10 no ngakona ta 100 tondu agurire indo undu utari wa kawaida niguo nona na kiheo kiu ndaheirwo ni mwathani ni hetwo kiheo kiu gya gutheremia andu tondu ndutaga biacara ri ni neaga andu nao magathereme na uhoro ucio na ningionete Ngai tondu andu manoka SYMO ri mambagia na kaundu kanini muno acoko kaigua andu acio ni andu mekuraihu muno na nio manyitagirira ona tungata-ini uyu na nio matwakiire kanitha kuria Kangari ona guku kuria Uthaya ona guku Ruiru no maranjakithi tondu ndirakiruta wira no ni hotaga gwika atia kuhoera andu mathereme ni ngeikara he muthenya ucio niguo riu wa kumenya Ngai wega muthuri uyu wakwa ri ni athire Nairobi yani ni athire indo cia thoko kugira kuria Gikomba kuria Kamukonji kwa indo cigiragwo cia mari na iratu naki indo icio cia mari niguo riu nani no tigeirwo wira niwe nie niguo ngikioya kana gakwa ngetwara thukuru ngithie ngihingura wira kama kawaida nie ri ngeigua ndathie kwenderia andu ri kaigua maithori ngeita ngaigua roho wa Ngai akenjira atiriri oi nari koguo na andu makwendete wamenya ni wira wakwa nyendaga uruti uteithagia andu ugu ona kuu no ngakurathime kuu ngatua ndiraigua ngathie ngoya Biblia ngathoma ngauga haha niho ngahunjiria andu rucio thoko indi ndaguti uhoro uyu wa roho ati ndenda gwitwo full time ndenda kindu gitagwo full time no riri Ngai ngakiona mundu uyu ni mungathia muno ni nguka gukuonia uria gutiga wira uyu muthuri ni athire Nairobi no ririkane andu aturiganetie ni andu maratuiguira woiru muno koguo ona wira uyu ri ni ugucoka woiwo ni ihe muno tondu riu Ngai ni aguka riwe uria ndenda gukwira ha eguka nginyo nani ri ngetikia kweri riu kuri Ngai riu natiga gwitikia tati riu ni ngamwira riu ndukanyona ringi ngiruta wira hau niho ndacarendeire kuruta wira jikarete uthi o uguo ri hirete na customer ri ndina Biblia ndirathoma na ndaina ringi turimbo na ni ndathathaia Ngai ndio haha niguo ndaiguire nderwo tiga kuhenia riu ni ukuruta wira wakwa ukiendaga no takwenda ria ndaiguire uguo ri ngirigwo riu nguruta atia ni neke ngwire SYMO ndonire mundu okoya kanyamu keho gatoi keho twendagia ciringi 200 wakahana thimu kahihinywo kagambaga akagamba uguo tundu gatwana gaguthaka na twana mundu ucio handu ha thoko arugamite uguo ri aina metetata uguo tondu ni muraihu hite na guku ekunjite uguo nigetha iganire thoko no thoko ni cigitagirwo ni undu wa mbura riu aroka kungite uguo ningi muno no uguo kiona ai mundu ti wa kawaida niguo na ndiwe kana andu acio ngini agamatia muonaga tondu mangiakiugaga agutire mundu wa muonaga no ni ngiona mundu igana riri akungite atia uguo tondu ni muraihu hothe einamete uguo okite akindora uguo ngeigua ta ngugwa ngeigua hivi agioka akeinama ainamete uguo ndareka ndimuone maitho akeinamia kiongo atia akethia haria mari ici nini akenyitaga toy uguo aina metie kiongo uguo na gatoy gake arorete uguo no ndaradora akejuria tiriri gakore diatia
na ndaradora ndagamba ũguo tu nĩ ndĩrona ũũ ti mũndũ wa kawaida nĩguo either ĩno nĩ ngoma kana ũyũ nĩ ndũ rĩu ndiũĩ ndĩrenda gũkuoya ndagĩka ĩmwe rĩ nĩ atanĩte ũguo guoko na mwĩrĩ ũguo nginya gũkũ ngingo ũguo thahabu atĩkĩ thahabu nona thahabu atanĩte akahana thahabu nĩ rĩu nĩ kũinaina handũ hande mwĩre ũrĩa kendagio rĩ ndaigua ta ngũgwa akĩnjĩra ndanjarĩirie no gũthiĩ athire akinya harĩa mũico rĩ ngwĩciria rĩu Ngai arenda kũnyonia rĩu nĩ weũ arenda kũnyonia rĩu niĩ nĩ niĩ Ngai Ngai ũcio ũrauga rĩu ũguo ugaga rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ngũka rĩa kerĩ rĩ agĩcoka athire harĩa mũico-inĩ naigua rĩu nĩ mũraika rĩu nĩ ngũcoka amenye nĩ mũraika athire harĩa mũico-inĩ agĩcoka rĩngĩ akinya harĩa gũtirĩ mũndũ aria nake agĩũka harĩa wĩra-inĩ hakwa rĩngĩ akĩinama ũguo akĩnyita gatoĩ karĩa ũguo akanyita ũguo mũthikĩrĩria agĩtuĩka thahabu rĩu hĩndĩ ĩyo ndiamuonire nĩ kũthia yani nĩ kwaga ndamwagire ningĩthi harĩa na gatagatĩ wa ibanda koguo ngĩingĩra hau gatagatĩ ga ibanda igĩrĩ ngĩturia maru ngĩra mwathani rĩu ndekera nĩ ndatiga wĩra ũyũ rĩu ndikaruta wĩra rĩngĩ ona mbeca ici ndĩnacio wenda ndĩcihe ciana cia ndigwa kana ũrĩa ndĩhe rĩ niĩ rĩu nĩ ndatiga ndekera akĩnjĩra ehe nĩ ngũgũconorithia gũkũ rĩu nĩ nyonete we ũnjĩragĩra no tũhingagia koguo rĩu tũtirĩ ndũgũ niĩ nĩ ngũkuonia ndĩũ na nĩ ndĩragwĩta ĩno ndagĩka cigĩthira ta igĩrĩ ũguo ndiarĩ na hinya ndarĩ thĩ gũkuruma rĩu ndiarĩ na hinya ũngĩ ngĩrikwo rĩu tondũ nĩ ndakuruma rĩ hihi andũ nĩ maranyona tũriganĩtie niĩ ndiũĩ kana nĩ manyonaga ndiuga atĩrĩrĩ mwathani niĩ ndagũthaitha ũndũ ũmwe tu tondũ nĩ ũiguaga njĩtĩkĩria ngĩe na kahinya ga gũkinya kũrĩa thito ndĩhingĩre hote kwaria nawe niĩ rĩu ndimenya kana ndaheirwo hinya no nĩ ndekorire niĩ ndĩ thito yakwa ngĩgucia mũrango na ngĩingĩra na ngĩũgucia ũguo ngomete thĩ bũrĩ tondũ ndiarĩ na hinya ũngĩ ngomete kũu thĩ nĩ ndarĩrire mũno kĩra mwathani nĩ ũndũ wa kuona tungatĩri ũrĩa mahana rĩ niĩ nĩkĩo ndĩraremagwo nĩ gũgũtungata no rĩu rĩ niĩ nginya wĩra-inĩ ũcio rĩ ndigacoka rĩngĩ kana rĩu no ũhana atĩa niĩ ndiũĩ akĩnjĩra thaa ici ndũmete ihĩ nĩ kũgũia ciragũia ciaihire ihĩ ciaiyaga ngari ciĩho ciaumaga 2,500 cia gwĩtwara cia remote cikaiya makari meho ma 300 ciaiyĩte kũiya tondũ nake nĩ mbarĩ ndangĩtĩkĩra kũrora tondũ nake arakena ũguo tondũ nake rĩu nĩwe nyendagia na njĩra ya magegania koguo rĩu ndakenaga nĩ ũguo nyendagia rĩu niĩ rĩ ndagĩthire kũrĩa thito ngĩgucia kamũrango ngĩhinge ndikũhota gũkĩra Ngai ndakũndekereria rĩngĩ niĩ ndirĩ na hinya no ngĩririkana no rĩ mũhaka kabeti afro-inĩ yakwa rĩ harĩ na gathimo tondũ twari twatene tũmũtorora ngĩkĩhũrĩra mũthurithi ngĩmwĩra rĩu na nĩ ndĩrahema ũguo ngĩmwĩra rĩu rĩ Ngai nĩ okire ũrĩa okaga tondũ anagĩũka nĩ akĩmũĩ we rĩu nĩ okire na niĩ rĩu nĩ ndĩ ndikarute wĩra tie kũgũra indo ũkawĩra-inĩ tondũ kũiyũraiywo nĩ ihĩ we rĩu atigire kũgũra indo agĩũka rĩu nĩgetha at least ahonokie kĩndũ no nĩ ciaiyĩte mũno nĩ ciaiyĩte indo cia mbeca nyingĩ tondũ nĩ hĩndĩ ya kuma thukuru nĩ ũrakĩona ndũ cigeraga thoko ihĩ na ciana igeraga thoko nĩ ciaiyĩte indo nyingĩ mũno niĩ rĩ Ngai nĩ anjarĩirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ twatuma ndũgũ na ndũgũ ĩno yakwa nawe rĩ ũrĩthiaga itĩna ngoka kũrora ũrĩa ũikarĩte
ngarora kana wetukanetie kana no wetheretie ni mwenyewe ngukwireithĩria na kuma umuthi ni wambia training yakwa na training ino uguthie kana we muhotu kana ndure muhotu wona hindi yo kamirikia ni ngakuheaga kire giothe wendaga he ngimuria riu nguinuka atia mukiinuka atia riu mucii orikana mwana ne umire thukuru na ne kana kanini nako kamia ketatu no gukagira no mwarimu wa bidirwo riu ajethe nginya thoko kuria nyendagia nigetha nake arehe mwana akirwo cio ndari aroka no mweterere ni aguka ni agete baba akiuma Nairobi nake neana mwana nao matiwe kuria ndi no riu ri Ngai ni aheire hinya SYMO aheirio hinya wa ndagika ndare koguo ne hiuhirire ngihiuhirira ngiro ndakwe hinya wa ndagika ithano ukorwo we gwaku nyumba na kou ndukaume nginya ndioka twarie nawe niguo ndathire tari ona mundu wakai wathu wahinga we ndiragie na mundu ihinye tonda menya hinya no uthire ndeka yothe Ngai njonorithie na ndanational ogwo hindi ngindumitwo ni Ngai ngahoere kana karwarite ngoro agitwarwo India Ngai akinjira India ni kiharini ngirega ndakurumire barabara kurio thaya kwamba toguo ate Ngai ndarire maje ndoreire ogwo ngikuruma hindi ndamwira ndi na mbeca guthie kuhoya kou akinjira ni unji ndwi na mbeca nguhe mbeca nacokire gituma mundu kwanja mundu mwaganu muno niwe wathiria agietha mundu wa kundehera mbeca cia guthie ku ndatumitwo kieni watumirwo kimaramari ndatumirwo kimaramari mutumia kimaramari uhenanagia nani ekaga na fi wa maheni wa kuhenia andu onania na njuria pustu kiheo tondu wina kiori niwe ikaraga hau nani njoyage mbeca ngamwiraca neke ciuke iria njega tigana na maundu maingi koguo no we wahuthirirwo hindi yo we niwe wandwarire we niwe wathiria akira mundu akimwani to ne ojo ndi munabii wa maheni he mundu wa mabii wa ma atumwo ni Ngai no nde na mbeca guthie kuhonokia mwana uriku mutumia ucio utire mbeca ciake ngiri icio akiuga kono kuhoera na akirehe ciothe ndagaire twarikia kinjurie to ne uthire kuhoyanira kou ri no inukire na mbeca ni wetie mbeca ngimwadinetia no mangiono ria Ngai eka ni makarehe mbeca acokire ku agicietia riwe akiuga muhonerio mwana 1.5 mucoke mutwike mutikuruta mbe na ni ndoka niwe wacigirire agerire kou ide bakiunike maramari ngemwone ugekire wega no nie ngwendaga mundu ucio amenye uria Ngai ekite niguo riu ri tuma haha riu haria ni ndathie ni ndakinya nyumba riu niguo muraika ni akatia he ndaciragia ati Ngai ni ahoreri riu ni ahorerire tondu ni ndathika na ndatiga akinja ona riu ni ndamenya ni maheni uti undu ngika no ugucoka wira-ini tama no ugucoka ria ya mbeca riu ri ndi kana tugukirikia tondu riu hau ni ho horo kiri tondu riu ri ni ndamba ndathie ngikoma gite-ini uririkane mundu athukio ni Ngai ndakoragwo na hinya ringi tondu Ngai kuthukia mundu ni utuagwo ta ni tano tora mundu iguaga ICU agikirwo miruki ndukoragwo na hinya ringi riu ndathire ngikoma gite-ini uguo hau niho Ngai okire na tirogano ni maundu maria ngereire ni maundu marito maya marito na maingi na maundu maya ari ngwire undu umwe ri ni njui ni kuri andu ingi mangiregana namo ni aingi no nginya metekire tondu riu ni nie mundu ukoretwo kiroho-ini ri ni njuri wathikiriria ni aku understand ni aku understand ni ndana experience ni personal no ndanona maundu magikika tugicagi one na no nguhe incidences cigana ona na kuri andu njiraga makuga macio ni maheni ni undu da witness ire na maitho maku uguo one uguo ukeri uguo ri ni ndiraria one ngona uguo ri na tondu ni experience yaku na Ngai waku ra share haha ngwiciria ithuĩ tũtigũkorwo twĩna thĩna no kwaria tũkwaria nĩguo na experience ĩno yaku nĩ nene mũno ndigwiciria no tũmenine thaa ici ndigwiciria no tũmenine no na ti rũciũ na ti oke nĩ rũgano nĩguo
kana nĩ experience ya mĩaka o 17 na ĩgacoka ĩgatukana na o harĩa ndetirwo nĩ Ngai ndĩ kairĩtu ga tu na rĩu ngĩ na mĩaka 40 yakwa ĩna rĩu mũndũ wa tu rĩ ndũkĩona mĩaka 30 letiguo mĩaka 30 rĩ ya training ya mũndũ na Ngai rĩ ndĩndwekĩra nĩ ũhoro mũnene mũno nĩguo na ona no tuhutirie hanini SYMO tuge atĩrĩrĩ we kũndũ ngũthiĩ njarie na Ibrahimu ũguo tũraria nawe Ibrahimu ũrĩa woinagĩra Ibrahimu rĩ ndĩmoĩ ũguo ũguo ndĩrakuona rĩ Ibrahimu ndĩmoĩ ũguo na to Ibrahimu araika Ngai nĩ ngũcoka ndũmĩrwo aingĩ mũno niĩ SYMO Ngai andũ manageria kũnjũraga na mũcinga na ngĩ na kĩbindo Ngai akanjoya kĩndaya ũguo akandwara gwakwa nyũmba atĩkĩ ona mũthuri wakwa nĩ mũira na mbere woiguaga etagwo 666 ndanamĩona mũndũ ũcio wendaga kũnjũraga rĩu itamenyaga kana nĩ ngoma cia mwĩkĩrire kana nĩ gwĩkĩrwo athira gĩkĩrwo handũ ũcio wendaga kũnjũraga mũgongo-inĩ wake ndanona andũ marathiĩ kanitha makauga nĩ ahonoku koguo tutiagũtinda ũkĩhoka mũndũ ona ũmwe until mũndũ ũpurubu nĩ mwega na ngona arahũthĩra ciũra cie njini na ngorogoco na kũnjĩrĩte nĩ mũhonoku mũno na ndĩmũteithĩtie mũno niĩ atamba ũhutĩria hau hanini mũtumia ũmwe haha Kahawa West rĩ no yo nĩ training kũu rĩu nĩ twaroga kũu rĩ o hanini tu no tũkahaheana no kũu rĩu nĩ thutha-inĩ andũ aya nĩ mendaga kwerimicwo kwerimicwo arata tiga gwĩciria mũrata atĩ no wothe nĩ akũheire irio na ndakĩhanaga tawe hĩndĩ ĩyo niĩ ndeka ũguo ndatũmwo nĩ Ngai rĩu kuma Kangarĩ twarĩkia rũgano rũu rĩ nĩ ũkũigua ndatũmirwo nĩ Ngai rĩu njoke njĩke training ya Ngai gũkũ handũ hetagwo Clayworks na harĩa thutha he kĩharo kĩ hau nĩkuo ndekĩire rĩu training nĩgetha njoke njĩtwo Apostle Mary Gatemire na nĩgetha heo kanitha ũcio wa Army of Christ rĩ rĩu ndatũmirwo rĩu kĩu kĩharo kĩu rĩu rĩ ngũgĩikara kũndũ gwĩtagwo Kahawa West Kahawa West ĩno rĩ kũu ndarutirwo ũhoro wa majini ũrĩa marutaga wĩra no mũtumia ũyũ ũmwe rĩ athia kanitha no ndũrĩa ũmakagia athiaga kanitha wa kĩroho na warĩ na andũ aingĩ mũno rĩu itakĩmenyaga mũhunjia rĩ nĩ amenyaga mĩtugo yake koguo nĩ wega ũgũthuthuragia cirika aku no kamenyaga nĩa tondũ ti othe ega tũgwĩka atĩrĩrĩ mũtumia ũcio ngaringwo nĩ tha tondũ akombora broti niĩ ndona broti theru mũno na tondũ yarĩhagio 2,200 tũcingũ rĩ nĩ njugaga kwĩna raithi nĩ ngũingĩra kumbe kwarĩ na mũtumia mũgĩkũyũ ũcio wahũthagĩra njini cia ciũra na he mũtumia mũnjaruo wahũthagĩra njini cia nyoka aciere nĩo matũmire ngaheo deliverance ũguo ngana hau nĩ kũrĩa tondũ nĩ karũgano kanene ndahereirwo deliverance hau niĩ nĩ Ngai tondũ bado na mũtumia mũkũrũ na thia kanitha wa kĩroho na mũtumia ũyũ rĩ ndarĩ na irio ndarahota rĩmwe kũruga niĩ ndona ndĩhothe nĩ wega wa nyũmbĩtwo ndĩ na wega mũingĩ mũno koguo ndarugaga cabaci wiki maita matatũ koguo no nginya ingĩamũrugire ciake ngamũnenge na ndamũtigagĩra kana gakwa my itakũmenya nĩ ndai mũno ndĩratigĩra tondũ nakĩo kĩheo gĩtiarutĩte wĩra wega hĩndĩ ĩrĩkũ koguo rĩu ndio training-inĩ rĩu mũthenya ũmwe akanjĩra atĩrĩrĩ niĩ thũrĩte atungatĩri atumia na ndũrĩa metuaga atũmwo atumia na anabii atumia na kĩ tiendaga
riu ni ndia cika ndwendia kihetwo riu kirahetwo ni Ngai umuthi gia kunyita toro ni hetwo riu ukwaria gwaku ri ni kunjiraga wiu riu hindi yo ndioi riu ndia kimutaukagwo riu ni ngakimutuga ngakimuha indo ciakwa ugutugaga ikara wega riu ni utukomwe ndonire atiriri ati mutumia ucio na goko iguru ni mundu na thi ni nyamu iriko nyamu ro koragwo ihana maguoya naki okay na maguru ngona ni maguru ma nyamu no na goko iguru ni mo ai nikiambia kurigwa atiriri nikigiatuma nyone ogu kiambia kumuraihiriria ingetua na ugi ogu ri turi protein kiambia kumuraihiriria no ndakiangania aracanuka ta ndirame akaguciriria na wendo muingi muno ikariki aragia kaundu kega oguo he muthenya omwe ri buroti yo yari na andu acirora guoko oyo mutumia mujaruo wa kuhuthira nyoka na kware na acio mendaga kunjuraga okay na gifindo kinyamukira gitungu muno kiruhio kiu na nyonaga tari we mubangi gwici andu aiguaga wathire kumoreire ri aria magaga biu ri no mautagwo magongona tondu gwici ni igongona ndendaga kurutwo no tha cia Ngai ni nyingi tondu anjoire kinda yaya akindwara gwakwa mutumia ucio maundu macio ekaga ri amekaga no gutire mundu wacana tondu no arathie kanitha gaikara atia na nitugucoka tuthi nake kanitha yo athiaga akanjira atiriri kengo nyitire kanai toni ndihotaga kuina ni ndio mukuru we kanitha ri cithiaga andu a mithemba mingi no riri ni Ngai ni ahotire kuruta thiini wa andu acio igana na ngwiciria twoka niho tukambiriria tondu riu ni rugano runene ona ingitinda ngiheana ri tukurwo twarithie uguo twae guthie handu no ni ndakwira ati ni mutumia mukuru ndaheaga irio na ngamwenda muno tondu ni mukuru ndimuhe irio na buroti o iyo ri ha kahawa west ha kahawa west na noguo magucoka maumburane na mutumia mujaruo mera niwe thiaga gwa ciora nawe thiaga kwa nyoka na ni ndio Ngai ni okirio ni heire kiheo kia deliver na mekire mwe indo ire maiyete cia ciana ciakwa nguo icio nguo icio wonaga ikiaga gwaku ikaga Ngai ndakwira umenyerere tondu ino thi na njukite ihinda riria riagiriire tondu hindi Ngai aretikirie rugano ru ndirwarie SYMO ndariatikira njarie ciugo ici ri ngwire atiriri ihinda riri Ngai andumite ri ngwire ti ihinda riega na ndukehoke mundu ona omwe nginya uprove kana ni your sister kana ni your brother kana ni muthuri waku kana ni mutumia waku kana ni mwana waku kana ni mutungatiri waku kindu o giothe nduke nginya we mwenyewe ukinya handu uge riu no tuthie rugendo noyo toni ndona ni mundu mwe ithe gutikire muyi turahika koraga muthuri ucio no wiro rutagwo ni ngoma maundu mekuo maingi muno na tondu maundu maya makiri maingiri ona twa mahika hatibata kumahika to ni maingi muno no ndikwira kuria kahawa west siwe jini yo uria Ngai athomithirie jini cirutaga wira jini ndicio na maitho makogu atiki uguo icio citagwo ngumuthari tikorota kuria kahawa west kuria siwe jini ri nicionete na maitho makogu andu a devil worship Nairobi town uria maoparetaga na ni andu athe tugathi gutitwa gethera tumundu ati tutumirwa ngatuhana atia ni andu tangeciria tondu manjethaga utuko na muthenya hindi yo ndekaga training no matianyitire no ndatigaretio hanini manyingerie ngari-ini iriku na maundu maingi muno ni ngakwira murogi nigetha atuike murogi ambagiriria woiru-ini gutire mundu uthia kuragithia mundu atambite kugia na woiru niguo ambaga kugia woiru na akagia na njuko
andu le wonaga mari njuko nyingi ri na oni andu le mahuthagiria ngoma wira yani macio na maingi ri neke tugakwira hindi wengi niguo na ni thengio muno niguo na ni uhoro muritu uyu na ni ndaigua hena maundu maingi muno na ni tondi kwenda kuhika undu ucio ati ngwire tu niguo tumeke ati ndirona na mathaa maitu ni mathiete ni nguga guku ri kuona na mwiroreri uyu witu uri akuga ni ukuhurirwo thimu muno nigumahe namba cia thimu nigumahe namba cia thimu ndukambe kuhutiria mundu rugano ru tutambite kuruheana ona makuhurira thimu ndinge mahuteria ndingetekera mokio haha ni uranjirite ni waregete kurucia ni ngoretwo ndegete muno niguo no murata wakwa muranjirire aca ni ugunginya uthie gwa SYMO K nigetha andu aingi mateithike apostle na ni ndiretike tondu ki ona YouTube yakwa gutire kuo nigetha umenye rutiretekeretio kuheanwo ni undu ki Ngai arenda andu mamenye uhoro uyu na ndaheire ati nie nigetha aheire nigetha andu mamenye atiriri mundu ucio murianagira ri no akunine niguo na Gikuyu gitu riu na nyambendie kwira andu ari angi ningumuthaitha muno Gikuyu gitu ndimuthaithe ndimwire thiini wa ritwa ria Jesu tondu ni mungorete nginya haria Hilton Ruiru mungorete wena nginya indo ciaganga iria munengeretwo nigukwira SYMO andu ni mahoete ngoma muno Gikuyu gitu serious ciana nini kuma miaka 10 neyo ndugakanire mundu mathiete ugoini mugathie ugoini mukahenio ni aganga mukahenio angania maumire Nigeria mugeka atia ndamuthaitha Gikuyu gitu niguo ukangurutia uhoro wa Ngai niguo tondu Ngai ari kuo ukawikare wega na Ngai ukocemanie na Ngai ukawone Ngai uria rutaga wira na njoke ndimwira ndungimureka andu aria murathie kanitha guteithio ri woi muikirio roho wa guthethuka tigai guthethuka neke Ngai amurutire wira njoke njire Gikuyu gitu atirire SYMO unjitikirie itikirai kunyitirira ndungata iria ciena uhoro wa ma niguo wamenya ndungata ni ya mari tie guthi gutwarira murogi mbeca niguo twarirai ndungata icio ihote gwika makrusedi ihote kugia na macini cia kuhunjia ihote gukinyira andu milioni cia andu horo uyu nigetha andu magaruruke na ndakwira njitagwo Apostle Mary Gatemi niguo na tondu andu aingi muno ni maraiguire ndauga njitagwo Apostle Mary Gatemi makeyandika Apostle Mary makandika kaundu kangi hau uguo namba ya thimu ni were go confirmagira igagutuma umenye Apostle Mary ucio ni uriku etha karamu na karatathi nigetha nguhe namba ino ya thimu tondu iyo noyo ngimenya na tondu andu aingi muno ri maigua horo uyu ri mundu aroka ona hau tuigite kanitha Ruiru ri he mundu rokira aigana yandikwa Apostle Mary kogwa ri mbere yitu mbere yitu riu wakinya riu andu marakima aca uyu tiwe namba ya thimu ni wegutuma umenye ni Apostle Mary uriku ni njitagwo Apostle Mary Gatemi hunjagia kuria uthaya na ni ndumitwo ni Ngai o mweri uyu guku Ruiru ni hindi ndina mweri ucio guku Ruiru na ni nyonete andu magikiohorwo ni Ngai ni nyonete andu magicenjerio miturire ni Ngai ni nyonete andu magikirwo maundu mothe ni Ngai uka Ngai aguthondeke no mutige tu guthie kwaganga mutige tu maundu macio tondu Ngai ni amwendete namba yakwa ya thimu ni 0724 0724 456 723 0724 456 723 na ngoragwo Ruiru no thaya na Ngai ni agukurathima nawe ungenda kunyitirira hote gwika makrusedi we na niwe ndiracaria na Ngai ni agukurathima amen thank you muno na ni njui na mbeo ya hurwo anytime hurira Apostle hoe nake wenda kumucerera kanitha ni agitariria kanitha gwake niku ni tuguthie na mbere na rugano ru ni series very serious ni raihu iyo ni tuge ni twaheana episode 1 tuguka hau hangi atuthi gutururikie na nie ni ndakena muno ni inyuĩ Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na nitumwendete muno makiria. God bless you so much. Njitagwo Karurwanga Mutwe Ruhiũ, director wa Tayari Lands and Housing Limited, na nĩ twacoka mwena uyu wa Matu gukurehera indo njega, indo turaciĩta Matu phase 9. Mwena uyu wa Matu brought CCA only 400 meters kuma
barabara ya the Greater Northern Corridor, gwĩ thitima, gwĩ maĩ, gwĩ mathukuru, gwĩ borithi, na kwĩna maũndũ marĩa mothe tũbataraga hĩndĩ ĩrĩa tũraigithia thĩinĩ wa broti kana thĩinĩ wa mũgũnda. Broti ici tũtinangĩtie broti cia 50 by 100 na tũraciendia gwa thogora mũbacĩrĩre mũno. Tugakwĩra atĩ he cash buyers tũgũkũhe na ciringi 130, nake mũndũ wa installment tugakwĩra tũgũkũhe na ciringi 150, ũkarĩha deposit ya 50,000, icio ingĩ tũgakũhe kahinda ka mĩeri 6 nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria kũrĩha. Koguo tugakwĩra kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gũthaka na nĩ kũndũ kwega ũngĩũka kũigithia, na nĩ tũrakwĩra wĩ karibu mũno mũno mũno. Ũngĩenda kũmenya makĩria megiĩ mũgũnda ũyũ wa Matu Phase 9 no ũtũhũrĩre namba itũ nĩyo 0715999909 kana ũtũcerere harĩa ofici-inĩ itũ ĩ harĩa mwena wa Thika kũrigania na mũkawa wa Crevas. Building ĩtagwo Mco Plaza, 3rd floor, room 303. nĩ ũgũka kũu na ũhote kwaranĩria na ithuĩ. Ũguo tũkamwĩra mwĩ karibu mũno, mũke tũigithie tũrĩ hamwe.